Mũgĩkũyũ nake akiuga andũ me muoyo matiagaga wĩra, na nĩkĩo ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka rũgano rwa mwanya rwa mũmemerekia wĩ gatũ mũno na ũrĩa arutaga wĩra wa MC wĩ ta side hustle yake. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Michael Mwangi wa Gĩcanga na Njeri, gwitũ nĩ kũrĩa Mũthithi. Mwangi no athiĩte na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie gĩthomo gĩake, kuona gĩthomo nĩkĩo bungũro ya mũtũrĩre. Ngathomera thukuru wĩtagwo Gakĩũ Primary School na ngagĩcoka ngagĩthomera thukuru wa kũndũ gwĩtagwo Mũthithi Secondary, no initially tikuo ndakĩrĩthomere tondũ ndetĩtwo Kĩrure Boys, no tondũ wa mathĩna ma school fees ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Mũthithi Secondary. Ndagĩthomire oro wega na ngĩkĩrĩkia. Ndarĩkia secondary school ndakĩhĩtũkire oro wega, ndathiĩ college ndathomeire course ya ũmemerekia na reke njuge nĩ ĩndeithĩtie. Ona kũrĩ o ũguo, nĩeretheire ũrĩa thabarĩ yake ya ũmemerekia mbere ya athiĩte gũthomera wĩra ũyũ yahanaga, ũndũ ũrĩa augĩte umĩte ngoro-inĩ yake. Ona itanagĩa na mwĩto ũcio wa gũthiĩ na mbere na kwenda gũthomera ũmemerekia, ndanjĩtie gũkorwo ndĩ mũndũ ũmwe mũkeni mũno ndĩ primary school, na hena mwarimũ wanĩkũnjire mũno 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 mũno, tondũ ona ndĩ primary school nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Macang'i manjagĩrĩria kũ act, so nĩ ndendete akina Macang'i mũno mũno mũno. Rĩu koguo niĩ ona ndĩ cukuru ndetagwo, ndĩ primary school ndetagwo Macang'i, na nĩ gwakĩgĩire na mwarimũ ũcio akĩ identify kĩheo gĩakwa na akĩanjia kũbundithia wĩra wa MC etagwo Bwana Mbũrũ, na currently nĩwe head teacher wa Gĩkondi kũrĩa Mũthithi. Wĩra ũcio reke njuge nĩ ũngenetie mũno kana nĩ ũngenagia mũno rĩrĩa ndĩrathiĩ na mbere na kũũruta. Apart from kũmemerekia gũkũ memerekagia gũkũ kwa Radio Maria, nĩ ndakiuga side hustle yakwa nĩ MC, na reke njuge nĩ ndeithĩkĩte na nĩ wĩra ũcio nĩ ũndeithĩtie mũno. Rĩu nĩakenereire wĩra ũyũ mũno wa MC akĩraha na kũhũrĩra ndebe kuona nĩũmũhotithagia kuona ũboco wake wa o mũthenya na kũmũhotithia gwĩka maũndũ manene kuona aikaragia mbĩa njũũ ngigĩ. Reke njuge nĩ ndeithĩkĩte na nĩ wĩra ũcio nĩ ũndeithĩtie mũno. Niĩ MC nĩ ũndeithĩtie. For one, MC ndirĩ ndaikara Saturday ta ĩmwe kana igana igĩrĩ itarĩ ndona wĩra, so that's one of the best thing ngoragwo ngĩkenera ũndũ ũcio mũno. Number three, ũ MC nĩ ũndeithĩtie, niĩ nĩ njakĩire mami witũ na baba witũ nyũmba ya mahiga kũgerera ũ MC, koguo apart from kanyũmba karĩa maikaraga karĩa twarereirwo rĩ, reke njuge nĩ kandeithĩtie. Thaa ici mami ena kanyũmba ka mahiga, nĩ araikara wega na kũ overcome thĩiniĩ wa mũtũrĩre, ũkehumba, ũkarĩa wega na gũthiĩ na maũndũ marĩa maingĩ mũno twĩkĩte. Na nĩ tũratanya Ngai nĩ egũtũrathima. Arĩa angĩ arĩa matuĩkaga ma MC international, ona ithuĩ twĩ raini-inĩ gũtuĩka MC international. Ona kũrĩ o ũguo, Mwangi nĩacemanagia na moritũ maingĩ rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ ũyũ wake, no ndaigana gũkua ngoro kana kũũtiganĩria kuona nĩeĩtĩkĩtie we mwene na ndarĩ mũndũ angĩmũcokia na thutha. Na mamwe ma marĩa ingĩgĩkorwo ngĩtara, nguga oro manini marĩa tũgeragia kũgerera thĩiniĩ wa mawĩra macio maitũ ma MC. Reke njuge ma MC nĩ maingĩ on the ground, people are coming up na mareyumĩria o mũthenya o mũthenya o mũthenya. No ũndũ ũrĩa ũthiaga na mbere na kũhengere hinya, njugaga atĩ ona ũngĩũka ũmũthĩ na ũkorwo ũĩkaine mũno, ũcio ti thĩna niĩ ndũmakagia. Nĩ tondũ niĩ ndanjĩtie tene na ndĩna mĩri, na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkĩhotithia. Ndutaga mawĩra mawĩra matiganĩte ma MC, mohiki, magongona ma rũracio, gũcokia ngatho nĩyo thanksgiving na mawĩra marĩa mangĩ mothe ma igongona rĩgiĩ MC ngorwo ngĩruta. Number two, nĩ twanaruta mawĩra, wona waruta mawĩra ũgacoka ũkarega kũrĩhwo. And again nĩ ũkũruta mbeca iria mwangiriĩte na mũndũ akaga gũkũrĩha cio, mũkaria na mũndũ mũka agree, ũkamwĩra ambe akũhengere down payment kana nĩ installment ya mbere, agakwĩra aca, we nĩ ũgũka ũrute wĩra. Wona waruta, agakwĩra ndũnaruta wega, rĩu koguo mbeca iria, kana ũgathiĩ rĩngĩ ũkaga kũrĩhwo. Kũngĩ nĩ kũrĩ kũrĩa twanaruta mũno no nginya ũkaga kũrĩhwo na ũgakĩinũka. No ona wainũka ũkera Mwathani, Mwathani tondũ nĩwona ndinarĩhwo, ndamenya wĩna rũciũ rwakwa rwega. Nake Mũgĩkũyũ akiuga, cia athuri inyuagĩra thutha, nacio iria ingĩ ciakorire Wacũ mũgũnda. No tũgũthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa Reke Ngũmenye, njĩtĩkaga Wangarĩ wa Kĩũnjũrĩ.